Ategi wa thamaki nĩguo ũkoragwo wĩrĩgĩrĩirwo na njĩra nene nĩ andũ arĩa maikaraga hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Victoria, no na kũrĩ ũguo ategi a thamaki nĩ mambĩrĩirie gwĩtigĩra wĩra ũyũ kumana na wongerereku wa tharĩkĩro iria makoretwo magĩtũngana nacio rĩrĩa marainukia matega mao. Itũũra-inĩ rĩa Mbita tũracemania na Gerald Ocheng ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta wĩra wa gũtega thamaki kwa ihinda rĩa mĩaka 10 na aratũtarĩria atĩ ihinda-inĩ rĩu ahonokete gĩkuũ maita matatũ thutha wake gũtharĩkĩrwo akiuma iria-inĩ. Isipokuwa hapa Uganda ndio inasumbua sisi sana. Uganda naye ni kama kazi yao ni kunyang'anya sisi, hawafanye mambo ya kulinda, hapana, ni kunyang'anya sisi samaki na kupiga sisi faini kila siku. Ategi ya thamaki maugĩte ona thengia wa makinya marĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtacũkia ma kũgacĩrithia thayũ iria-inĩ rĩu gũtikoretwo na ũgarũrũku mũnene tondũ no marathi na mbere gũtharĩkĩrwo na gũtigwo na hathara nene. Hawajatupatia security vile jana tuliona display zile ma speedboat na wanajeshi wa maji pale Uhuru Gardens. Tunawaomba President wetu Uhuru Kenyatta pamoja na Matiang'i au watu wa Navy na hizo speedboats kuja hapa Lake Victoria pia. Mr. President, please, we are the people from Bondo, Siaya County, at this our small ward of which we call Imbo West Ward. Please ebu tuangalia sisi na wale wengine hata Homa Bay, Busia, Migori, all along the lakes. Please Mr. President, ebu angalia hiyo mambo ya security. Rĩu ategi aya maugĩte nĩ harĩ bata wa thirikari gũtabania gĩikaro nao nĩguo mahote kwarĩrĩria ũrĩa thĩna ũyũ ũngĩhũranwo naguo nĩguo gũtigĩra rũhonge rũrũ rwa ũtegi wa thamaki rũtiragũithio nĩ mĩkora. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.